Kwendeka, gũtĩĩka na gũcanjamũra o kũrĩa wathiĩ. Cũa cũa. Ũkĩgurumũka tũgurumũkanagia nawe, ũkĩarahũka tũkarahũkania nawe, ũkiumagara kũrĩa ũmathagĩra ũboco waku tũtikumaga ikinya, tũgĩthĩrĩrĩka mũthenya wothe tũtigagĩrĩra twĩ nawe tondũ wĩ mũruna witũ. Cũa cũa. Ona nduma yaingĩra weigĩrĩra ũkome tũkoragwo oro hau nawe. Tera. Mũthiũrũrũko wothe wa thaa mĩthenya yothe tũtikomaga, tũtigagĩrĩra atĩ twĩ hamwe nawe. Racuria. Inoro FM nĩ ceceni hakuhĩ nawe. Ceceni hakuhĩ nawe. Ceceni hakuhĩ nawe. Tugĩte nĩ ithuĩ nawe ta gĩkwa na mũkũngũgũ, na nĩkĩo tũkaga harĩ ũrĩ we gũgũthikĩrĩria ona kuonana nawe. Inoro nĩ ĩrathondeka mũraiya wa kawaida. Wakinya nĩ ũtana witũ, naguo ndũrĩ gĩthimi. Mũciĩ wa ũtugi na ũtana. Nĩ gĩthomo kĩa ũrĩmi. Mũgambo wa mũrĩmi. Ĩ nĩ gĩthomo kĩa mabuku. Ũhoro wa ndini na wĩtĩkio. Ĩ ona ũndũire witũ. Ona biacara. Rono ya wonjoria. Tabarĩra citũ nĩ cia gũgũcanjamũra ona kũhe mĩeke kũrĩ andũ othe, na tũtinogete ona hanini. Ũcio nĩ ũhoro wa ma. Inoro FM nĩ mũciĩ wa ũtugi na ũtana. Mũciĩ wa ũtugi na ũtana. Cũa cũa. Kwendeka, gũtĩĩka na gũcanjamũra o kũrĩa wathiĩ. Cũa cũa. Shũa shũa. Fantas Kirago kuma Doha, Qatar. To gũkũ mũciĩ. Richmond, Virginia, USA. Njĩtagwo Wairimu ũrĩa ũikaraga kũrĩa Boston. Ona ng'ongo na ng'ongo. Joe Kiarie. Njĩra Njoroge Generator kuma mwena wa Doha Qatar. Njĩtagwo Kĩbaya kuma Boston, Massachusetts. No tũratuĩkania. Wa Wangũi kuma Wichita, Kansas. Thikagĩrĩria tabarĩra ya Shũa Shũa. Thikagĩrĩria Shũa Shũa. Njuguna na karibu maingĩra. Ĩkandathima ona ĩgatũma menye maũndũ maingĩ. Thank you, thank you, thank you. Thengiũ mwathani nĩ thengiũ. Rũrũ rwĩtagwo kũrĩa ũndutĩte rwakinya wega ndagĩka 32 thutha wa thaa 10 cia hwaĩ-inĩ. Rĩu karibu sana thĩinĩ wa tabarĩra ya Shũa Shũa o nginyagia ciĩhande wega mathaa ma thaa 1 hwaĩ-inĩ. How you doing? Ũmũthĩ nĩ Jumaine, Jumaine ya tarĩki 18 mweri wa kanana mwaka wa 2026. Tũragũcokeria ngatho nyingĩ mũno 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 nĩ gũcagũra na gũthikĩrĩria gũkũ kwa Inoro. Gwakĩrwo atĩa kwanyu nĩ kũhoro? Ũmũthĩ twĩ ikereka-inĩ rĩa Topical Tuesday na nĩ ũndũ wa gĩtũmi kĩu tũgũkorwo twĩna mũndũ ũgwĩtwo Mike Jenga tũgĩthiĩ na mbere na ikereka rĩa o kiumia rĩa The Capture of Kismayu. No mbere ĩno nĩ gũkũnyita ũgeni nĩguo tũcũacũe twĩ hamwe. Karibu sana, niĩ njĩtagwo Njuguna wa Wairimũ. Njĩtagwo Karwĩmbo Mũkũrinũ, ndĩ wa mũtumia ũmwe wa kũroterwo ciana nĩ kwĩhang'ĩra. Hello, hello, hello. How are you? I'm doing all right. Me too. Rĩu rĩ, Ehe. wa mbere Ĩĩ. Mwathani amũkĩre ngatho. Amũkĩre ngatho. Nĩ tondũ nĩ atũcokia kũndũ kũrĩkũ? Kũndũ gũkũ. Nĩ atũcokia kũndũ gũkũ. Tũraire mũrengeti-inĩ wa nduma na aroka gũtwarahũra. Mũrengeti-inĩ wa nduma nĩ atĩa? Nĩguo kunĩkaga Akristiano Ehe. na etĩkia othe ũtukũ. Oh, wĩtagwo mũrengeti wa Wĩtagwo nduma. mũrengeti wa nduma. One hũ. Nĩ wega Ngai atwehereirie mũrengeti ũcio wa nduma. Tũgĩkora kũndũ kũrĩkũ? Tũgĩkora gũkũ gĩceceni. Na ũkĩhoya ũkaugaga ũguo rũcinĩ. Ĩĩ. Thank you Ngai Ehe. nĩ tondũ nĩwatwehereria mũrengeti wa nduma. Rĩu rĩ, Ĩĩ. ũmũthĩ ngwĩciragia atĩrĩrĩ. Ehe. Aya, mbere ndaya, Ĩĩ. Maiko nĩ egũka. Mike Jenga. Nĩ egũka thaa 11. Nĩgetha tũtigĩrĩre Mwari Shababu nĩ ahotwo. Tũigue harĩa Mwari Shababu arĩhoterwo. Ĩĩ. No kamũira ahotetwo rĩ, Ehe. reke twĩke atĩrĩrĩ, Eh. twambe tũgeithanie Eh. na njĩra ya ũndũire. Hena mũndũ tũkwaragia nake na ndaigua nĩ erutũrũra wega. Ta ngeithia na njĩra cia ũndũire. Njĩra cia ũndũire. Ĩĩ. We, We wĩ introduce na njĩra ya ũndũire. Okay. Ĩĩ. Nĩ andũ-inĩ ndĩrera. Ĩĩ, ĩĩ nĩ andũ-inĩ. Ĩĩ, Okay. ĩĩ. Ah, nĩwe no rĩu nĩwe ũkũmarũgamĩrĩra. Ĩĩ, nĩ Ũhana ta ngũmarũgamĩrĩra. athuri. Ĩĩ. Thai mũthuri. Thai ma. Thai kerĩ. Thai. Thai rũrĩrĩ. Thai. Ũcio muona arũgama mbere yanyu njĩtagwo Karwĩmbo wa Mathenge. Thai. Thai. Marika merĩ ma wathani ndĩ Mwangi ngaciarwo nĩ Maina. Na uge ũkũũri wa thĩ. Kuga ũkũũri wa thĩ nĩ kuga atĩa? Kĩu nĩ kĩrĩra kĩhithe. Okay, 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 okay. Ehe. Ĩĩ. Ehe. Marika. Marika merĩ ma wathani. Ehe. Ndĩ wa Mwangi. Ehe. Ngaciarwo nĩ Maina. Na niĩ ndĩ mũmbũi ya mbarĩ ya bu atini ũcio nĩ Benjamin. Ndĩ mũmbũi rĩu mũndũ aiguaga maũndũ macokeirwo nginya ũkahana tarĩ maku. Mũndũ. Niĩ ndĩ mũmbũi Ehe. wa mbarĩ ya Kĩmotho. We. Ĩĩ. Ehe. Ndĩ mũmbũi wa Andũ mbarĩ othe ya makoragwo marĩ ambũi. Ambũi anga nĩo marĩ aingĩ. Ehe. Ĩĩ. Okay. Wa mbarĩ ya Kĩmotho. Ũguo mbu akĩaria ndingĩaria. Tondũ rĩrĩ cũcũ nĩwe warĩ wakwa mbarĩ ya Gĩthitũ. Cũcũ guo? Ĩĩ. Na mbarĩ cianyu nĩ iria arogi? Mũndũ wĩna matiarĩ arogi ya search marĩago. Ehe. Oh. Nĩ kũrĩ tofauti ya mũndũ mũgo Ehe. na mũrogi. Ehe. Mũndũ mũgo nĩ wa kũragũra. Ehe. Ĩĩ. Ĩĩ. Agathũca mbũgũ akaforesee future. Ehe. Ũcio nĩwe kana akona maũndũ marĩ mahithanie nduma-inĩ. Ehe. Ona mahĩtũku. Na mahĩtũku. Ehe. Ũcio nĩwe Mũndũ mũgo. Overseer. Nĩ overseer Ehe. na nĩ akona future. Ehe. Ũcio nĩ mũndũ mũgo. Oreho. Nake mũrogi rĩ, o ndendaga kũmenya nĩkĩ gwathiĩte. Ehe. Wĩra wake no gũthũkia. Nĩ kũrĩhĩria ũrĩa ũkwenda kũrĩhĩrio. Ũrĩa ũrenda kũrĩhĩrio kana nĩwe wahĩtĩtie kana tiwe wahĩtĩtie rĩ, mũrogi ndarĩ maneno. We wamwĩra ũrĩa Nĩ ũrenda. gũkagũthĩte. Ĩĩ, nĩ gũkagũthĩte. Ĩĩ. Na mũndũ mũgo to nginya ona akũrĩhie. Ehe. Tene andũ arĩa matarĩhagia services nĩ mũndũ mũgo na mũruithia. Mũruithia, aya, mũruithia ndarĩhagwo? Marĩhagwo na irio. Okaga na kiuga kĩa, ndiũĩ kana nĩ either kĩa njahĩ kana kĩa njũgũ, Ehe. one of these, na ũkamũrehera mũtore. Mũtore wa irigũ. Mũtore wa irigũ. Mũtore wa irigũ. Mwĩna mũtiri. Ehe. Na ũmenye tene gũtiarĩ thibitarĩ. Ehe. Rĩu gũtiarugagwo o mwaka o mwaka. Ĩĩ. Rĩu ihĩ cia kĩrika kĩmwe rĩ. Gĩko ciarauga thai. O thai. Gĩko ciauga thai. Thai. Gĩko cia waimeri. Ehe, ũkatu. Rĩu rĩ, hĩndĩ ĩyo rĩ, Ehe. ihĩ ciaruaga ciarĩkia 8. Ehe. Rĩu gũtiarĩ 8. Nĩ mũgaikara, Ehe. mũkona rika rĩrĩ, mũkona arĩa nĩ maneneha. Ehe. Na aya nĩ anenanene, ũguo aya ta mĩaka 3 rĩ, Ĩĩ. no mathiĩ rũĩ hĩndĩ ĩmwe. Ehe. Ĩĩ, mathiaga rũĩ. Ũhoro ũcio no ũthome wega mũno ibuku-inĩ rĩtagwo Irua rĩa Kamina na Kanina. Kamina na Kanina. Ĩĩ, nĩ ibuku rĩtagwo ũguo. Kuga atĩrĩrĩ, tondũ hau ndimenyane atĩ hakwa kiugo. Hena boy ndĩrona ikiuga wega, imwe cina marasta ũguo kĩ, ciĩna tũmaũndũ ũguo ireka. Ngaigua cikiuga wega atĩrĩrĩ, na rika rĩa ũkũũri wa thĩ. Ũkũũri wa thĩ nĩ kuga atĩa? Njũ nĩ tũrĩrwo nĩ Njomo. Njomo. Aga Njomo twĩ cia ũkũũri wa thĩ. Atĩrĩrĩ Njomo. Atĩrĩrĩ kũhana atĩa? Wĩ thayũ. Wega. Atĩrĩrĩ Njomo. Tũtara. Atĩrĩrĩ Njomo. Ĩĩ athuri. Thai. Thai. Thai kerĩ. Thai ma. Atĩrĩrĩ. Thai Gĩkũyũ gĩtagathira. Mũrĩ ngũrũkia. Atĩrĩrĩ, kuga ũkũũri wa thĩ nĩ kuga atĩa? I have never understood that part. Nĩ understandaga gũkũ ũngĩ. Mbere horera. Eh. Ana mundu akereka gwagĩtambũrũkie. Ũka ũgatambũrũka. Ndũngĩruta mũthuri thingira o ũguo. Tia kũnduta igũrũ. Gĩtambũrũkia mũthuri. Ĩtagwo Njomo. Ehe. Njomo nĩ Njomo wa Gĩtema. Ehe. Njomo wa Nyathira. Ehe. Nĩ mũngũi wa mbarĩ ya Nyaga. Te mũngai. Ngũ, mũngũi. Oh, mũngũi. Ngũi ya Gĩkũya. Ehe. Marika merĩ ma wathani. Ehe. Marika rĩa Mwangi. Ehe. Aciarwo nĩ wa Maina. Arĩ ũkũri wa tĩri, ũkũri wa thĩ. Ũru waku wĩ mũndũ ũthimbo we. Ũkire kũhoya kĩrĩra na nĩ ũratũnyekia. Aca ndimenyaga ũguo nĩ Tiga atĩa. gũtũnyenyia. Haya, haya, tũgĩthiĩ, Atũnyenyia. tũgĩthiĩ tũgakũre. Nĩkĩ gathuri gaka karatũnyenyia? Maũndũ mau Ngai. Ehe. Ta tũhe rĩu hau ha gũkũra. Kĩu nĩ kĩrĩra kĩithe mũno. Ehe. Haya, gĩthiĩ tu. Haya, marika merĩ wa ma wathani. We ũrĩ Mwangi ngaciarwo nĩ wa Maina. ũgaciarwo nĩ Maina. Ehe. Harĩ Nake aria ndiaragia. one hũ ũka na ũkũũri rĩu. Mũtũri wa Ũka na ũkũũri wa ũkũũri thĩ. wa kĩ? Wa thĩ. Nĩ ũkũũri kana nĩ ũkũũri wa tĩri? Ũkũũri wa tĩri. Ehe, okay, ehe, Ĩĩ, gũkũũrwo, gũkũũra ũtagũkũũra. Ehe. Harĩ ũkũũri wa tĩri. Yes. Ehe. Ndũkiuge wĩũ hau hagũkũũrwo. Nĩ ndĩrenda by the way kũmenya kĩrĩra kĩu. Kĩu nĩ kĩrĩra kĩhithe mũno. Karwĩmbo nĩ Mahĩtia manyu inyuĩ karũgamo. Twĩ nau acha. Mahĩtia manyu o inyuĩ inyuĩ rĩ we mũndũ ũgwĩtwo Karwĩmbo na Njomo rĩ, inyuĩ mũrĩ andũ akarĩ mũno na Biũ. kũheana kĩrĩra. Ũguo nĩguo kũrĩ. Nĩwona ĩ? Mũtiendaga kũheana kĩrĩra. Nĩ twendaga. Nĩgethwo kũrĩa gĩbatiĩ. Inyuĩ mũtihana Waimeri, inyuĩ mũtihana Benjamin, inyuĩ mũtihana mũndũ ũgwĩtwo Michael. Nona Michael Njenga no atũhe. Inyuĩ inyuĩ rĩrĩ nĩ inyuĩ mũbatiĩ kũgaya kĩrĩra no mũtigayaga. Aca. Rĩu nakuo rĩ. Thiĩ ũgaĩrwo hau nĩ Benjamin. Na tondũ Benjamin e muoyo rĩ. Thiĩ ũgae. Na Waimeri e muoyo rĩ. Thiĩ ũgae. Gitũreke tũkarihe. Gĩthaku. Gĩthaku nokĩo tũgũkwĩra. Ĩĩ. Gĩthaku. Ehe. We ũrĩ kĩa gĩthaku kĩa Wairimũ. Ehe. Nĩ gĩthaku kĩa Wanjirũ. Nakĩo nĩ gĩthaku kĩa Wanjirũ. Ehe. Wĩ gĩthaku Nawe wĩ kĩa- gĩthaku Kĩa Wanjũgũ. Wanjũgũ nũ? Mwene gĩthaku kĩu. Maitũ mũndũ ndarauga nyina. Maitũ guo etagwo Wanjũgũ. O mũndũ nĩ wa marĩtwa merĩ. Rĩa mamu wanyu rĩrĩ rĩmwe rĩ. Eh. Rĩa kawaida na rĩu rĩake rĩa Mothe nĩ ma kawaida. Ehe. Ta Rĩu rĩu rĩake- we rĩaku nĩ rĩrĩkũ? Niĩ tũtirarinda twaria ũhoro wa mamu wanyu. Nĩguo ndĩrauga mũndũ wa We- marĩtwa we- merĩ for we- example. we waũ. Wairimũ. Kana ũ. Wairimũ rĩtwa rĩngĩ rĩake rĩ. Rĩtwa rĩao rĩa piũ. Ĩĩ. Rĩrĩa rĩarĩ rĩao piũ rĩ. Ĩĩ. Arĩa metagwo Wairimũ a mbarĩ citũ rĩ metagwo Mĩrigo. Bas. We gĩthaku kĩa mũrigo. Rĩu we. Ngwaragia na ũmũthĩ. We ndũrĩ Njuguna wa Irimũ. Njuguna wa mũrigo. Ti mũrigo. Me. O, nĩ mĩingĩ. Mĩingĩ. Gĩatiga ũmwe tondũ wĩkĩre hau thĩika. Rĩtwa rĩa amami rĩ airĩtu aya metagwo Wairimũ rĩ a mbarĩ citũ rĩ metagwo Mĩrigo. Na Marĩ nĩ kũrĩ rĩu andũ mũtuĩte ũguo. Mĩrigo. Aca. Actually Rĩtwa rĩu actually- kaingĩ rĩtihũthĩkaga Eh. no ũkoraga nĩrĩo rĩũĩkaine nginya thĩ ya kĩrĩa thĩ ya ngomi. Ah. Kũrĩa ũkũri-inĩ wa tĩri. Tondũ Ũkũri-inĩ wa Wairimũ ithe ti rĩtwa rĩa rika. Nĩ rika kana nĩ Aca, nĩ nyamũ mũhĩrĩga. icio Aca, nĩ mũhĩrĩga mũhĩrĩga. exactly. Eh. Ĩĩ. Rĩu Wairimũ rĩ ti rĩake biũ. Ĩni. Ti rĩake biũ. We rĩaku nawe Niĩ njĩtagwo Njuguna. rĩu rĩngĩ. Niĩ tũtirari ndeto ciakwa. Acha. Aca, wĩtambũrũkie Reke mũthuri. twambĩrĩre ũrĩa. Njomo wĩtagwo Njomo. Njomo agĩtema. Rĩtwa rĩu rĩngĩ rĩa Shoto. ũkũũri wa thĩ. Shoto. Haya, tũthiĩ rĩu he karwĩmbo. Karwĩmbo ĩtagwo Botige. Rĩtwa rĩaku rĩa ũkũũri wa thĩ nĩ coto. Ngai kũnyenyia, nĩ mũranyenyia. Atĩrĩrĩ. Niĩ rĩ, Nĩkĩo ndigagwo atĩrĩrĩ, nĩkĩ Njomo gakoragwo ge kaharu ũguo, koguo rĩtwa rĩakwa rĩa ũkũũri wa thĩ nĩ mũcoto. Niĩ rĩ, niĩ rĩakwa rĩrĩa rĩu tiga karwĩmbo rĩ, niĩ no ũnjĩte no ũnjĩte gĩcamba. Rĩtwa rĩa biũ. Gĩcamba. Actually ona gwitũ rĩ, no niĩ no ndoire rĩtwa rĩa family, acio angĩ othe metagwo gĩcamba. Othe. Nĩwe wĩka gwĩtagwo njamba. Njamba nĩ kanyamũ kanini. Oh, Tũraria ũhoro wa gĩcamba. Kĩnenehe. No ũmenye gĩcamba rĩ, na rũthiomi rũraru rĩ, nĩ gĩcogoo. Ti kĩu. Ũyũ ũguo. Ti kĩu. Rĩtwa gĩcamba rĩ, tondũ rĩaumire kũ? Rĩoimire kũ? Ĩ harĩ mũndũ njamba. Njamba. Abana. Rĩu gĩkĩ nĩ gĩcamba kĩnene. Oh. Tondũ rauga njogoo ĩtagwo njamba nĩkĩ? Katarĩ gũkinya. Aca, Ah. nĩ ũrũme ũcio wayo ũrĩa wonaga nginya ĩkĩruta mũrera ũguo. Ehe. Nĩ ũkũruta mũrera? Mũrera nĩ wa ngui. We, Gũkũ ndĩrĩ mũrera ĩ mũthũku. we. Mũrera nĩ mũtũĩ. Mwambararo wa guoya. Mũrera kana Njogoo tũrera. ĩkĩenda mbara ĩrutaga mũrera. Ĩ, nĩ ũkona haha ũguo. Haha ũguo ũkona njuĩrĩ ciatigana ikarũgama ũũ. Haha ngingo. Nĩ ũrona mbara ya ngũkũ? Wega. Ti ĩgĩtegeria mwera. Njogoo igĩrĩ. Nĩ mbara ya njamba igĩrĩ. Njamba igĩrĩ ciroranĩte ũguo. Nĩ ĩrutaga mũrera haha na ĩgaikũrũkia gathithi. Na ciarũma no itingĩrekania. Itirekanagia nginya ĩmwe ĩrĩkua. Rĩu niĩ nĩ niĩ gĩcamba gĩkĩ kĩũragaga. Ndũrĩ kĩrĩa gĩkuaga. Acha. Haya, Okay. ĩ we Njũgũna. Ĩ Njũgũna. Njũgũna wao. Eh? Njũgũna rĩu rĩngĩ rĩaku. Tondũ niĩ nĩ coto. Na niĩ gĩcamba. Yes. Haya. Rĩu niĩ rĩ, niĩ rĩakwa rĩ bado rĩakwa rĩtiguĩkaga tarĩ rĩtwa biũ. Tiga kũrĩtetera. Ĩ, nĩ rĩega. Nĩ mbũkio. Mbũkio yaku ĩyo ĩngĩ nĩ ĩrĩkũ? Rĩtwa rĩakwa rĩu rĩa ũkũũri wa thĩ. Haya, reke nyambe ndĩmũgeithie. Rĩu njũke rĩu ndĩmwĩrĩte marĩtwa makwa. Okay, okay. Athuri thai. Ai. Njomo ndũkũgeithĩka. Athuri thai. Thai. Thai kerĩ. Thai. Ũyũ ũrũgamĩte mbere yanyu etagwo Gĩthundi. Gĩthundo. Mĩthekweyoreke ngwĩre nĩngĩũkoteri nĩ marĩ itara maratheka merito kekekeke ya thikũ ici ti ya mwago nĩ mbia cia arũme irathiĩ kũgekwo ĩ nĩ mbia cia arũme irathiĩ kũgekwo ĩtumĩte kũ ĩtwaumire kĩrĩti ũtũkiugaga ĩtwaumire kĩrĩti ũtũkiugaga Kumaitara gũthiĩ riko ritho na iniũrũ gĩtige gũtheka wona ngĩcokererio ugage kwanyu na ndogo gũtirĩ mũhu mũrarĩ ndogo na mũhu ngiri mwemwe imũrarĩ ndogo na mũhu ngiri mwemwe ĩtumĩte kũ ĩtwaumire kĩrĩti ũtũkiugaga aya ĩtwaumire kĩrĩti ũtũkiugaga Ũngĩona ndogo menya atĩ harĩ mwaki na wona mwaki ũkamenya harĩ ndogo kaĩ hiti ĩtagerie nĩ wa mũtĩrĩ Wakana mũno nĩ ũgwĩtunya nyama. Iwakana mũno nĩ ũgwĩtunya nyama. Ĩtumĩte ku. Ĩtwaumire kĩrĩti ũtũkiugaga. Ĩno. Ĩtwaumire kĩrĩti ũtũkiugaga. Mũico. Ngai atemaga mũtĩ watua maciara na inyuĩ mwongũrũria yothe nginya ciĩruru. Reke ngwĩre ng'ondu ciake cia kũhurũko macũngĩrĩrio mũkũrĩa nginya mũciure, macũngĩrĩrio mũkũrĩa nginya mũciure. Ĩtumĩte ku. Ĩtwaumire kĩrĩti ũtũkiugaga. Aya. Ĩtwaumire kĩrĩti ũtũkiugaga. Mũico. Mĩtheko ĩyo reke ngwĩre nĩ kĩũkoteri, nĩ maraikara maratheka meriko. Gĩkĩ ya thikũ ici ti ya mwago, nĩ mbia cia arũme irathiĩ kũgekwo. Ĩ nĩ mbia cia arũme irathiĩ kũgekwo. Ĩtumĩte ku. Ĩtwaumire kĩrĩti ũtũkiugaga. Ĩtwaumire kĩrĩti ũtũkiugaga. Kumaikara gũthiĩ riko rigũ na iniũrũ, gĩtige gũtheka wona ngĩcokererio. Ugage kwanyu na ndogo gũtirĩ mũhu, mũrarĩ ndogo na mũhu ngiri mwemwe. Ĩ mũrarĩ ndogo na mũhu ngiri mwemwe. Ĩtumĩte ku. Ĩtwaumire kĩrĩti ũtũkiugaga. Ĩno. Ĩtwaumire kĩrĩti ũtũkiugaga. Mũico. Shua shua kwendeka gũtĩĩka na gũcanjamũra o kũrĩa wathiĩ. Shua shua. Etagwo Joseph Kamaru, rũu rwĩtagwo twaumire kĩrĩti. Kĩrĩti wanjĩrire nĩ Kĩrĩti nĩ rĩtwa rĩngĩ rĩa mũtitũ. Mũtitũ, yes, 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 Ũngĩtua yes, kuga nĩ yes. ũrathiĩ kuna ngũ mũtitũ rĩ, mũndũ augaga ndathiĩ kĩrĩti. Ndathiĩ kĩrĩti. One hũ. Ĩĩ, na tondũ andũ aingĩ kũrĩ andũ magwĩtaga gĩthaka. Aca, gĩthaka ti kuo. Ngũ ciunagwo kĩrĩti. Gĩthaka nĩ gĩthaka no gĩkorwo nginya hau nja, ona gĩthaka no gĩkorwo nyũmba thĩinĩ. It Oh, is some unkempt ona gĩthaka planting. Gĩthaka ona no gĩtuĩke mũgũnda. Ona mũgũnda no ũtuĩke gĩthaka. Tondũ nĩ njiguaga andũ makiuga atĩrĩrĩ, nakĩo gĩthaka gĩake rĩ Yone. kĩagaĩirwo ihenya. Ĩni, ĩni, Makĩmaanisha ĩni. the land. Makĩmaanisha the land. Was shared, Yes. amongst four Oh, sons. yes. Oh, okay. Ona kĩo rĩu kĩrĩa no kĩrĩti rĩ handũ mũtitũ-inĩ. Na ĩraiguire rware nĩ mwĩtaga nyamũ generally hiti. Ĩ kũrĩ andũ maciĩtaga ũguo hiti. Rware. Nyamũ atĩ ciothe no ti Kũrĩa ti kwanyu. rware mwena witũ. Nĩ rware mwena ũrĩa ũngĩ. Gũkĩrwo atĩrĩ nĩ ũkũrĩo nĩ hiti. It doesn't necessarily mean mwena ũcio Atĩ haina. Atĩ ũkũrĩo nĩ haina. Ehe. No ũrĩo nĩ nyamũ ĩngĩ. But still no hiti. Ũmenye Kĩu ti Gĩkũyũ gĩa kũu gwĩ gĩcigo kĩa Rware nĩ kiugaga kũrĩ gĩcagi ũguo. kĩa Rware, gĩcigo kĩa Rware kiugaga ũguo. You see kĩrĩa rĩ, na kũu rĩu mwena ako nĩ ta mwena wa Othaya. Othaya ũmenye nĩ ĩhutĩtie Kĩrĩti. Nĩ ĩhutĩtie Aberdare. Nĩwona rĩu ũrĩ Nyĩrĩ rĩ, ũngĩambata kĩrĩma kĩu rĩ, mũndũ akiumagĩrĩra Njabi-inĩ. Oh. Yaani, Hakĩrĩ ũndũ Aberdare ĩthiĩte nginya Njabinĩ. Ĩni, Aberdare mwena ũyũ wonaga wĩ Njabinĩ, mwena wa No Karaũ. part ya Aberdare ĩrĩa ĩ mwena ũrĩa wakwa. Ĩni. Ĩkagĩthaka Nona kĩu. ũngĩambata Njabinĩ, ũngĩambata Njabinĩ mũkaune ngũ kũrĩa igũrũ rĩ, gũkĩrĩ ũndũ mũngĩnyitwo nĩ thigari cia ngĩmu mũrehwo mũiga. Haya. Kũringana na Karĩ mũhaka mũtitũ harĩa mũnene mũrĩ. atĩa ũcio? Kũrĩ mũnene, akĩrĩ ũguo wĩ Karaũ na ũguo ũrĩa wĩ Njabinĩ, yani ũyũ wĩ Nyandarũa rĩ, akĩrĩ ũguo wĩ Nyĩrĩ, hatakĩrĩ atĩ mũhaka ũngiuga atĩ haha nĩho Nyandarũa yakinya na Nyĩrĩ yakinya haha. Hapana. However nĩ wona ũgũthiĩ kũndũ kũraihu mũno no nginya wambe ũrĩcoka Laikipia. Ĩtiyo njĩra ĩrĩa hau twakagĩrwo nĩ baba wangĩ na ya Mau Mau. Tũtoĩ yacokire ĩgĩthiĩ kũ. Rĩu rĩ. Tũngĩgĩthiaga ũkĩrĩa magũrũ, tũngĩgĩthiaga Njabinĩ magũrũ kuma Nyĩrĩ taũni. Ũkaingĩra hau Kamatongo. Kĩrĩa ũgũthiĩ ũgĩkaga rĩ, no kwĩmenyerera nyamũ. Nyamũ rĩu cia Kũmenyerera gĩthaka, ĩĩ, ũgũthiĩ wĩmenyerere. Ndũĩ nyamũ icio ciothe irĩaga mũndũ nĩ kũnunga mwaki. Kũnunga mwaki ũramaanisha? Ona ũngĩkorwo ũtũrĩte ũtarĩ wota mwaki, nyamũ citingĩkũria. Ũngĩnina ta mĩaka ĩrĩ ũtarĩ wona mwaki handũ. Ũramaanisha atĩa? Kũnunga mwaki nĩ atĩa? Ĩndũ mwaki, mũndũ otete mwaki we no Tondũ rĩu ũmũmenye. nawe, tondũ rĩu nawe. Mũndũ uma guota mwaki no ũmũmenye. Wa ngũ kana ona Mwaki. thagiri. Nginya wa thagiri. Ndũrĩ wakorwo Tondũ ũthiĩte- ũngĩmũmenyire na kũhiũha. Ndũrĩ wakorwo, aca, nĩ harĩ kamũnungo mwaki ũnungaga. Mũtirĩ mwakorwo Ndũĩ mũthiĩte- nawe ũngĩkĩnyita bara nawe ndũgĩũkaga Aca, kuonwo. mũkiuma maomboreci-inĩ nĩ muotaga mwaki kwanyu maomboreci. Ndũiguaga mũkĩnunga kaũndũ. Nĩ kũnunga ngũ ndogo. Tiguo ndĩrakiuga. Rĩu ũngĩaga kũnunga tũmĩnungo tũu twa nguo, tũmĩnungo tũu twa ngũ, nyamũ itingĩkũria. Aya, fine, ngakũria atĩrĩrĩ. Rĩu thia yotaga mwaki kũ? Nĩkĩ? Ĩto nĩ ikĩrĩagwo. Thia Nĩ ndũ ĩrĩagwo mĩrũthi. tondũ nĩ irio. We ndũĩ ndũrĩ irio cia mũrũthi. Nĩkĩ kĩngĩngiria? Mũrũthi ũrĩaga kĩndũ gĩkinyĩte magũrũ thĩ gĩkungĩte. Ũcio ti ũhoro wa ma. Nĩguo. Nĩwona gathia kangĩona mũrũthi kamenye ũkũrũgama ũũ. Reke ngwĩre ng'ondu ciake cia gũurũ. Ũngĩnyita bara we ũrĩa ũngĩmĩonia we. Aya, serious. Atĩ, tauga wega gathia. Gathia ko nĩ mũrũthi ũkĩte. Ehe. Ĩĩ, njĩra tu nĩwe ndĩrathikĩrĩria itakĩrĩ na ũhoro. Karũgamĩrwo na tũgũrũ twa thutha. Ehe. Kehande. Kehande. Akĩrĩ ũguo mũrũthi wakĩrĩkania nako. Bata gatiranunga mwaki. Mareikara maratheka meriko. Gĩkĩ keke ya thikũ ici ti ya mwa. Ehe. Serious. Haya. Ehe. Mũrũthi rĩ. Ũmenyaga mũndũ na kĩ? Mũrũthi. Kũmenya mũndũ atĩa? Ũkamenya ũyũ nĩ mũndũ na nĩ thireti ona niĩ ingĩikara ũru. Ndũĩ mũndũ nĩ thireti harĩ nginya mũrũthi? Well, not necessarily. Mũndũ ndapocaga thireti ona ĩmwe he mũrũthi. Nĩ apocaga. Mũrũthi nĩ mũndũ nĩ thireti. Na kĩ? Nduonaga mũndũ aingatĩte mũrũthi na ũkora? Nĩ ũkũra, ona to mũndũ yona njogu. Njogu ndũĩ nĩ ũndũ wa ũnene wayo? Yona rhino. Yona hippo. Rĩu mũrũthi rĩ, rĩu reke ngũtarĩrie. Ndũĩ mũrũthi, mũrũthi cingĩtigana one on one combat rĩ, probably ũngĩhota gathia gegaika. No rĩu nyamũ icio ingĩ rĩ, mũrũthi nĩ ũkũhũrwo. Nginya mbogo no ihũre Nginya mũrũthi mbogo rĩu cingĩũka ndĩngĩ- nginya ona ti-, rwa mbogo ĩmwe na mũrũthi ũmwe. Ona mbogo ĩtangĩkĩaga kũrĩa. Atĩ he mũrũthi wĩ ũmwe. Rĩu nĩwona- It is an issue. Rĩu nĩwona mũrũthi. Mũrũthi wĩkaga ũguo ĩ. Ũngĩkorwo we ndũranunga mwaki, Wona? Ndũgakorwo nĩ wotete mwaki, na ndũgakorwo wĩhakĩte perfume. Na ndũgethambage na thabuni. Ũrĩtuĩkagia Wĩthambage gĩthaka. na ndongu. O maĩ matheri na mou. Mou nũ? Harĩ mahuti metagwo mou. Wĩthambage na mou. Na ndũgethambe na ndũgekake na ndũgote mwaki. Ũcoke ũhĩtũkĩre gĩthaka-inĩ. Ũhĩtũkĩre gĩthaka-inĩ. Na wona mũrũthi ũkĩhĩtũkĩra o ta hau rĩ, ũgakinya thĩ na kũgũrũ kũmwe. Wona? Nĩgetha wĩcirie wĩ mũmathai. Aca, mũrũthi ti gwĩciria wĩciragia ũcio nĩ mũmathai. Tondũ mũrũthi ndũkĩũĩ kabira. Mũrũthi rĩ, Ngoro rĩa mũgĩthi. Wona ũkinyĩte thĩ na kũgũrũ kũmwe rĩ, nĩ ũmenyaga atĩrĩrĩ, kĩndũ gĩothe gũtirĩ kĩndũ gĩa kũgũrũ kũmwe. Nĩ ũmenyaga kĩndũ no nginya gĩkorwo na magũrũ merĩ, magũrũ more than Merĩ one. Kana mana. Ĩĩ. Ũguo rĩu mũrũthi ũngĩona mũmathai akinyĩte thĩ ũguo na kũgũrũ kũmwe rĩ, ũroraga haha gĩtina-inĩ, ũkona tarĩ kamũtĩ. Haiya, ĩkarĩ kĩrimũ mũrũthi. Wona ta kũhĩga rĩu, wona waru nĩkĩo wonaga mathai othe marũgamĩte ũguo, agakinyithia kagũrũ goka kangĩ haha igũrũ, gakahana tarĩ karũthari ka mũtĩ. Rĩu mũrũthi wĩ harĩa wacũthĩrĩria rĩ, wonaga na harĩa hoya harĩ kamũtĩ karamerire na nĩ konũre. Hoya ũngĩnyita Nĩkĩo wonaga bara we. mwekĩre na cuka mũtune, nĩgetha mũrũthi wone nĩ kamũtĩ. Ũtune nĩ itunda. Aca. Ageithia, ageithia. Ageithia. Sami, Sami chairman, Sami chairman ekũrĩa rĩrĩ, ekũrĩa Gĩkũyũ Town bus park, stage ya Ũcio Gĩkũyũ Town. ndangĩmenya ũhoro wa mĩrũthi, nĩ ndageithĩka mũno. Ajira ngũgeithie mena kairitu getagwo Carolina. Asema kusalimu kweli kweli. Na nasalimika. Amageithia. Ndĩthiaga ngĩkũheaga ũhoro wa nyamũ. Ageithio nĩ rendi ĩngĩ ĩtagwo rĩrĩ, Lucy Mwangi. Lucy Mwangi. Kwao kũrĩa gwĩtagwo Limuru Town. Asema kusabahi. Ageithio nĩ Njenga. Njenga. Joseph Njenga. Nĩ ndageithĩka mũno. Anjĩra Joseph Njenga nĩ ũmũĩ. Nĩ ũrĩkũ? Ũrĩa wa kũrĩa gwa VOK. Ũrĩkũ? Joseph Njenga. Ũrĩkũ ũcio? Joseph Njenga ũrĩa wa harĩa Nyambarĩ, ũrĩa makoragwo na karuruma. Oh, ah, nĩ ndageithĩka, nĩ ndageithĩka mũno, nĩ ndamũmenya. Anjĩra ngũgeithie. Ah, nĩ ndageithĩka. Rĩu rĩ, twaikaikara rĩ, ũgaikara ũkanjũragia ũhoro wa nyamũ, waikaikara no ngũteithie mũno, tondũ nona ndunie cũcũ, gwa cũcũ nĩ nakũu gĩthaka-inĩ kĩa Aberdare. Rĩu rĩ, so iria cikaraga marima, iria cikaraga kĩ. Twambe tũigue matemo. Ta rĩu ũngĩenda kũnyitwo nĩ crocodile no nguonie. Ũngĩenda kũnyite. Ũngĩenda rĩgakũrĩa. Aho, okay, twambe tũigue matemo. Twambe twamũkĩre matemo. Wona tũmainĩkĩrĩra tũthiĩ na mbere na gũcũacũa. Niĩ njĩtagwo Njũgũna wa Wairimũ. Njĩtagwo mũtaaramu wa nyamũ Karũmũ Mũkũri. Inoro FM. Inoro hwaini. Amũkĩra ngeithi ciakwa mathaa-inĩ maya mega ma hwaĩ-inĩ. Nĩ mohoro ma ithaa rĩrĩ rĩa thaa 11. Aikari itũra rĩa Mũtara kaunti-inĩ ya Laikipia nĩ marateta thutha wa kũhũa kwa rũĩ rwa Mũtara, ũndũ ũrĩa ũtũmĩte makorwo makĩgirĩka. Maugĩte kwaya gũtuthũka mĩrimũ ĩrĩa yumanaga na maĩ ma gĩko, amu rĩu maranyua maĩ ma mahiũ kuma gĩthima-inĩ kĩmwe kĩrĩa gĩtigarĩrĩire maĩ. Mwandĩki witũ kaunti-inĩ ĩyo Peter Mwangi ũratarĩria. Aikari a Mũtara thĩinĩ wa gĩcigo kĩa ũmbunge kĩa Laikipia ithũĩro marũthagĩrĩria rũĩ rũrũ rwa Mũtara, na rĩu nĩ rũrĩkĩtie kũhwa kumana na kwĩhĩrĩria kwa riũa inene. Kũringana na aikari hamwe nao Peter Kinyua na Mathenge wa Nderi, nĩ atĩ wongerereku wa andũ hamwe na wongerereku wa ũrĩmi wa gũitĩrĩria mĩmera maĩ no ũcangĩire hanene kũhwa kwa rũĩ rũrũ. Niĩ ndĩ mũciaro wa gũkũ, gũkũ rĩrĩa twareragwo nĩ tũkoretwo aciari aitũ twakorire makĩrĩma na makĩrĩithia, na rũĩ rũrĩa mahũthagĩra nĩ maĩ ma rũĩ rũrũ rwĩtagwo rũĩ rwa Mũtara, na rĩrĩa rũtũrerete tũgakinya haha tũkinyĩte, na tondũ nĩ tũingĩhĩte tũgakinya andũ aingĩ thĩinĩ wa itũra rĩrĩ, maĩ maya nĩ manyihĩte magakorwo matiratũigana. Ũngĩrora ta gũkũ gwitũ, kũringana na ũrĩa andũ marathiĩ na mbere na kuongerereka, noguo maĩ marathiĩ makĩnyihaga. Ta rĩu rũĩ rwitũ rũhũthagĩrwo kuma kũndũ gwĩtagwo Cubego Nyandarũa, rũgoka rũhũthĩtwo Kĩamariga, rũgoka kũndũ gwĩtagwo Gatitũ, rũgakinya nginya gũkũ aba. Ngĩrora rũĩ rwitũ rũtirĩ na maĩ, na ithuĩ andũ a Mũtara nĩ tũkoretwo tũkĩhĩtũkĩra challenge cia maĩ ihinda inene, nĩ tondũ nĩ twathuranire na tũgĩthura thirikari ĩno ya William Ruto, na nĩ tũgĩte na ũhoro wa kwandĩka proposal cia demu, na nginyagia ihinda rĩrĩ tũtirĩ tũrona maendeleo. Atumia maroha thabarĩ ndaya gwetha maĩ, na marĩa moneka magakorwo marĩ na gĩko, ũndũ ũrĩa rĩu ũraiga bamĩrĩ nyingĩ ũgwati-inĩ wa kũgwatwo nĩ mĩrimũ ĩrĩa yumanaga na maĩ ma gĩko. Tau maya maĩ nĩmo tũrahe ciana citũ gũkũ, maĩ mathũku biũ, nginya atumia matirona maĩ, ng'ombe itirona gĩa kũnyua cirio ona kũrĩa. Ũguo no tũrie thirikari korwo nĩ tũteithie maĩ, maĩ meragwo maji ni uhai, no tũmahoe matũteithie maĩ gũkũ. Tũthĩnĩkĩte mũno, kwanza ndĩrĩ ũmwe wao, tondũ nginya gũthambia ciana na kũrĩa ciana nguo nĩ tũrona rĩu ciacoka cukuru cirecoka na gĩko. Twarora mwena ũrĩa nĩ tũrona ng'ombe ũrĩa cihana ciranyua maĩ mena gĩko na no tũrĩcikama. Francis Kinuthia augĩte nĩ gũkoretwo na mũbango wa kwenjwo kwa ndemu ya Mũtara ona gũtuĩka ndũrĩ ũrakinyanĩra. Rĩu mũingĩ wa gĩcigo gĩkĩ ũrenda thirikari ĩke mĩtũkĩ kũmahatũra kuma thĩna-inĩ ũyũ. Ithuĩ nĩ tũgeretie mũno na thirikari ya county government tũkahota kũ establish handũ hangĩakwo ndemu, na ndemu ĩgekwo feasibility study na ĩgekwo preliminary design ĩgatigwo o kũbandwo. Mũgũnda ũyũ tũkoragwo gũkũ ũguo ũkoragwo na ĩka ta 10,000, na harĩa ndemu yarĩ yakwo no ĩhote kũhota gũserve ĩka 7,000. Gũkũ nĩ kuongererekete na ũrĩmi na njĩra nene mũno, na andũ ũguo maroka noguo thirikari yagĩrĩire gũtũteithia na maĩ. Ũguo no tũrie mũgathe witũ Honorable Ruto na arĩa maratũtongoria matũteithĩrĩrie na maĩ, tondũ no gũkũ tũrutagĩra mawĩra maitũ biũ, na andũ maumĩte Murang'a, makauma Nyĩrĩ, makauma mĩena yothe magoka gũkũ. Ngiribota Inooro FM kuma itũra rĩa Kĩamariga Mũtara, gũkũ nĩ kaũntĩ-inĩ ya Laikipia. Njĩtagwo Peter Mwangi. Mũingĩ wa Kiserian kaũntĩ-inĩ ya Kajiado maraikia rĩtana rĩa kũrĩkĩrĩrio gũthondekwo gwa barabara ya PCA Kiokai. Maugĩte gũtiganĩrio gwa gĩcunjĩ kĩayo nĩ kũmaritũhĩire na njĩra nene ta ũrĩa Wachiko akĩaria aratarĩria. Mũingĩ na ahũthĩri a barabara ya PCA Koikai Kiserian kaũntĩ-inĩ ya Kajiado nĩ matetetio nĩ gũtiganĩrio gwa gĩcunjĩ kĩa barabara ĩno gĩtarĩ gĩthondeke, makiuga nĩ maragerera mĩtangĩko mĩingĩ. Kweli waliweka lami lakini hawakuweka vile ilikuwa inahitajika. Yenye tulikuwa tunafikiria ifike haikufika. So tunaomba hii serikali watusaidie. Wito wangu kwa mbunge wangu namwambia ajaribu atusaidie ili hata sisi tufaidike. Matarĩirie barabara ĩno ĩngĩthondekwo na kũnyitithanio na ĩrĩa yumĩte Ngong'o ĩkagerera Kahara na gũka kumĩrĩra Kiserian no imahũthĩrie mĩthiĩre na njĩra nene. Hii barabara yenyewe huko mbele ni kubaya kidogo, bado hatujaridhika. Tunataka hiyo lami iendelee ipande ifike at least hata ikutane na ile ingine ya kutoka Ngong, itakuwa vizuri. Wakati wa jua saizi vumbi ni mingi, unapata kama wakati mimi sina hivi helmet na teseka, na wakati wa mvua pia nayo tena kuna matatizo, unapata barabara mashimo ni mingi, tuna slide. Aikari aya oho marendekithia gũthondekwo kwa njĩra njagĩrĩru cia gwa kwerekereria maĩ nĩguo kwĩgitĩra na mwaraho wa maĩ rĩrĩa kwaura. What I would like to maybe point out is when the roads are being made, they take care to about the drainage system because it's a bit too shallow, and when the rains comes, especially the heavy rains in October, they usually get inside the two shops that are next to them. So it would help if they made the drainage with a little bit more perspective of the rains comes from uphill Yangong, na the water that comes down is usually a lot. Ngĩribotera Inooro FM kuma Kiserian kaũntĩ-inĩ ya Kajiado, ngetwo Wacuka wa Kĩarie. Amũkĩra mohoro mangĩ ikĩhanda thinacara hwaĩ-inĩ. Njĩtagwo Fidelis Wang'ang'a. Inooro hwaĩ-inĩ nĩ ũndũ wa mohoro maya na mangĩ maingĩ o hĩndĩ ĩrĩa marahanĩka. Tũma SMS kiugo news kũrĩ namba 22200. Topical Tuesday tugĩcũacũa shua shua round 2. Kĩondo gitũ gĩa ũtana gĩtirĩ kĩaga kanyamũ ngĩrũma. Ũrĩmi wa kĩrĩu, ũrĩmi amũkĩra ngeithi, wonjoria. Na rĩu ngũnyite ũgeni metha-inĩ itũ ya ngorono ya wonjoria, mathako na mũndũ haro-inĩ nĩ bamba moto sana. Ũgima mwega wa mwĩrĩ, ũgima mwega wa mwĩrĩ mũthikĩrĩria nĩ kĩrathimo. Ũndũire witũ gĩkũ oi ona mangĩ maingĩ marugagwo na makaihũrĩrwo gũkũ tondũ nyũngũ itũ ĩrĩ yahũrĩrwo nĩ mwaki. Inooro FM nĩ mũciĩ wa ũtugi na ũtana, mũciĩ wa ũtugi na ũtana. Ceceni hakuhĩ nawe, wambate irĩma-inĩ, ũikũrũke mĩkuru-inĩ, ona kana ũtuĩkanie werũ-inĩ, harĩa hothe wathiĩ no nginya ũigue mũgambo wa Inooro FM. Mũikari wa Murang'a na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 96.1 FM. Ceceni hakuhĩ nawe. Kĩondo gitũ gĩa ũtana gĩtirĩ kĩaga kanyamũ ũngĩrũma. Ũrĩmi wa kĩrĩu. Mũrĩmi amũkĩra ngeithi. Wonjoria. Na rĩu ngũnyite ũgeni metha-inĩ itũ ya ngorono ya wonjoria. Mathako. Na mũndũ haro-inĩ nĩ bamba moto sana. Ũgima mwega wa mwĩrĩ. Ũgima mwega wa mwĩrĩ mũthikĩrĩria nĩ kĩrathimo. Ũndũire witũ. Gĩkũ. Oi. Ona mangĩ maingĩ marugagwo na makaihũrĩrwo gũkũ tondũ nyũngũ itũ ndĩrĩ yahũrĩrwo nĩ mwaki. Inoro FM nĩ mũciĩ wa ũtugi na ũtana. Nĩ mũciĩ wa ũtugi na ũtana. Ceceni hakuhĩ nawe. Kakemi, Kawangware, Riruta Satellite, Dagoretti Kona, Dagoretti Ndonyo, Dagoretti Kwanyama, Uthiru, Kinoo na Nairobi yothe 98.9. Uge na ũmwe tu, Inoro nĩkuo mũciĩ. Ceceni hakuhĩ nawe. Halo halo, nimekuja na tangazo, muoneni kwa macho, ameifunga milango ya roho yangu mama, gala wanna show you off, show you off kwa shoa shoa. Halo halo, hapa Isavara na unasikiza shoa shoa. Yes, on Inoro na Njuguna na Karwembo. Come on, don't touch that dial. Kujipanga na CoBank ni rahisi kabisa tu na kila kitu iko sawa. School fees sorted, bills sorted, kashamba kako kwa plan. Nikitaka loan ni payslip tu na pesa inaingia. Na payslip yako unaweza pata mobile loan ya 500,000 shillings na personal loan ya 9 million shillings. Tembelea Cooperative Bank branch leo. Cooperative Bank, we are you. Cooperative Bank is regulated by the Central Bank of Kenya. Harĩ mũndũ wĩiguaga erwo atĩ ndũmĩra ngiri akambĩrĩria gũkũnja cura. Ti atĩ tondũ ngiri nĩ kĩndũ kĩnene, nĩ tondũ wa transaction fees. Mũndũ nĩkĩ ũrethumbũra meni? Tũma mbeca kũrĩ network ĩngĩ o yothe na Airtel na hau hau ũcokerio 50% ya transaction fee wallet-inĩ yaku ya Airtel Money. Na hĩndĩ ĩrĩa warĩha na paybills ta kũgũra tokens, unit ciaku ciaingĩra ũgacokerio 50% cashback. Airtel to Airtel nĩ free. Ici ti story cia njamba, sinimi na kũcũ. Ũyũ nĩ ũhoro wa ma. Airtel Money. Download my Airtel app kana ũhũre star 334 hash. Icenio rĩa thũgũrĩ tũkĩmũrĩka thũgũrĩ na njĩra nyandandũku ũthereme biacara-inĩ yaku. Nĩ ndakũithia mũthikĩrĩria wa ceceni yaku ĩnawe Inoro FM ngĩhoka nĩ watindia wega. Niĩ njĩtagwo Mbui wa Gĩthongo mwana wa mũthamaki. Nĩ ithaa rĩa gũcenia thũgũrĩ nĩ mũthenya wa ũmũthĩ ngwenda tũgĩcenia thũgũrĩ tũhũkĩre uchumi wa bũrũri. Nĩ tũkoretwo tũkĩnegena mahinda kwa mahinda tũkaiga uchumi ũyũ ndũkoretwo wĩ mũthaka na mũno makĩria kũrĩ arĩa marĩ thĩinĩ wa biacara. No ndatuĩria ũrĩa ataaramu maraiga tũraikara mahinda marĩa tũngiuga uchumi witũ nĩ the K economy. Ũguo nĩ kuga ũrĩa ndemwa ĩtemagwo ya K, kũrĩ arĩa me harĩa igũrũ marathiĩ na mbere na kwambatĩra, na waya me mwena wa thĩ magathiĩ na mbere na kũharũrũka, no haha gatagatĩ nĩ hanini biũ. Na njĩra nguhĩ, middle class nĩo makoretwo makĩhihinywo mũhihinyĩre ũrĩa mũru mũno makĩria nĩ economy rĩrĩa ĩhana ũguo ĩhana. Nĩ kũratuĩka thoko itingĩharagana tondũ andũ arĩa mena mbia no marĩ na ũhoti wa kũhota gũkorwo makĩhũthĩra mbeca ciao gũtigĩrĩra nĩ magucĩrĩria ũtonga thĩinĩ wa biacara iria makĩrĩ thĩinĩ wacio. Tũngĩcoka gũkũ thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya tũrore mwaka wa 2025 gũtuĩkaga uchumi wakũria na 4.6% quarter 1, na rĩu ũngĩrora 2026 quarter 1 uchumi ũratuĩka wa kũria na 5.3%. Ũndũ ũcio tũkaũigua no tũkagĩa nganja tondũ twakinya mũciĩ ndeto ĩyo ĩkoragwo ĩrĩ ngũrani, tondũ ta rĩu mwaka-inĩ wa 2026 the same quarter 1 inflation nĩ yakorirwo ĩkĩongerereka na 6.4%. Ũguo nĩ kuga thogora wa irio nĩ wathiĩ na igũrũ na watarwo ũkĩoneka wambatĩte na gĩcunjĩ kĩa 8.6, naguo ũkui ũkambata na gĩcunjĩ gĩa 16.1% ikĩringithanio mwaka mũthiru na rĩu hau tũrakĩrĩ. Koguo ĩno no ĩtirwo the K economy. Ũcio nĩ ũhoro wa ma, ũndũ ũrĩa ũtũmaga mwananchi wa kawaida akorwo agĩtuĩka ndarĩ na ũhoti wa kũgũra indo, thengia ya gũkorwo nĩ arathũkũma na maũndũ megiĩ mĩcara kuongerereka magatuĩka nĩ tondũ ũrathiĩ ũninĩtwo na ndũraninwo nĩ maũndũ maingĩ. No mbere ya tũkinyĩte hau rĩ, K economy ĩkĩ describe reality ĩrĩa tũratũra rĩ, ĩraiga nĩ kwa andũ maragĩra mbeca, ĩkaiga thĩinĩ wa technology, thĩinĩ wa finance, thĩinĩ wa property, professional services, exports na biacara iria ikoragwo itarĩrĩirie o kaũndũ kamwe tu. Kahinda-inĩ o kau customer aingĩ makaga ũhoti wa kũgũra, ũndũ ũcio makaigaga ona ũrĩa ũrahotaga kwĩgũrĩra kanyamũ kanini nĩ akagũra rĩrĩa akagomania mbeca, na agakorwo mbeca ciake ciothe acierekereria mwena-inĩ wĩgiĩ kũrĩa na kũnyua, kũrĩha nyũmba ĩrĩa araikara, gũthiĩ transport, kũrĩha school fees Na maũndũ marĩa ma mũthingi mũno makĩria. Kũringana na survey ya Central Bank, ĩrathiĩ na mbere na ĩkaiga ũndũ ũmwe. Biacara nĩ irathiĩ na mbere ikĩanagĩrĩra ikaiga thogora wa kũrani biacara thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya na environment ĩrĩa ĩrĩ kuo nĩguo ũndũ ũrĩa ũratũma maũndũ maingĩ mũno megiĩ andũ arĩa mena ũhoti wa kũgũra mathiĩ makundereirwo nĩ mweke ũcio. Rĩu ũhoro wanakinya hau andũ maikaraga atĩa nĩgetha ũgatuĩka uchumi waikara wĩ the K economy ndũnakũnina. Wa mbere no nginyanagia wĩyũrie customer ũrĩa wendagĩria nũ. Mwananchi wa kawaida nĩ ũkũmwenderia indo no rĩu nĩ ihinda rĩa gũthiĩ kadogo economy nĩgetha ũhote gũkorwo ũgĩkinyĩra mass market. Otherwise ũngĩkorwo nĩ ũkwendia kĩndũ gĩtakĩrĩ kĩa mass market, kĩmenye mũndũ ũrĩa ũrenderia akorwo e harĩa igũrũ biũ, na andũ acio matigũraga indo o magũre, magũraga value ya kĩrĩa ũramanengera. Na ũcio nĩguo mũtĩ wa kerĩ, ũkwendia value to kwendia kĩndũ. Gĩtonga ũngĩkĩũria kĩendagĩrio ndũngĩkĩhonokeria mathaa. Kwa ũndũ ũcio maũndũ macio no mahote gũkorwo magĩgũteithia mũno angĩkorwo nĩ ũkũhota gũkorwo ũkĩmenderia. Opportunity irĩ kuo cia we wĩna indo nene kũnyihanyihia ũrĩa ũcipakaga nĩgetha ituĩke nĩ ciahota gũkorwo igĩtonya thĩinĩ wa mĩciĩ ĩyo ĩratuĩka ndĩrĩ na ũhoti wa kũgũra, ĩkahonia thĩna wa ihinda o rĩu, tondũ ũcio naguo nĩguo mwĩcirĩrie wa mũndũ ũrĩa wĩ mwena wa thĩ wa ndemwa yaku ya K. Ũndũ wa kũgitĩra mũno mahinda-inĩ ta maya we mũhũri wa biacara ti profit kana baita ĩrĩa ũrathondeka thĩinĩ wa biacara, nĩ atĩ gũkoragwo kwĩna mbeca iraingĩra na igakĩgũra na igagũteithia gũkorwo ũrĩ o biacara-inĩ ĩtagwo cash flow. Ĩyo nĩyo ũbataire kũgitĩra na kĩrĩa gĩothe wĩnakĩo. Nyihanyihia mahinda ma kwamũkĩra indo, tigĩrĩra supplier waku nĩ mũndũ mũngĩaranĩria, rora nĩkĩĩ gĩkuo na nĩkĩĩ kĩrendia mũno, wendie kĩrĩa kĩrathiĩ. Rĩrĩ ti ihinda rĩa kũiga indo itarathiĩ. Tecirie nja ya Nairobi angĩkorwo nĩ ũkwenda gũtobora, na mũno makĩria acio me nja ya Nairobi rĩu marenda gũkorwo na indo cia mass market. Nĩ tũtaũni-inĩ tũrĩa tũnini, ti biacara iria ũtũraga wendaga iria ciĩ harĩa cia kifahari. Maũndũ-inĩ megiĩ ngirigaca na digital tonya kuo o nginyanagia regional trade, nĩgetha economy rĩa gũkũ rĩgĩtuĩka nĩ rĩahũra thĩ, waya gũtuĩka ũrĩ ona kaũndũ karathiĩ na mbere ona kũrĩ o ũguo. Ũcoke wĩcirie atĩrĩrĩ, economy to nĩ yatuĩka kei-rĩ, ũkuoya thimũ na kĩbũi wambĩrĩrie kũmĩhũra ũkiugaga wĩ ũgũikara mwena ũyũ na ndũrĩ ũndũ ũngĩcenjia. Aca, nĩ ũkwenyenyũka. No nginyanagia wĩyũrie, biacara ĩrĩa ndĩraruta rĩ, andũ nĩ marahota kũ afford? Nĩ ĩramanyihĩria mathĩna mao? Nĩ tũra reduce cost? Nĩ tũrahota tũgĩthiĩ gũthondeka productivity nĩgetha tũtigĩrĩre biacara citũ nĩ irahota gũkorwo igĩthiĩ na mbere? Tecirie ũrĩa ũngĩ digitize nĩgetha ũhote gũkorwo ũgĩtuĩka handũ ha kũnyitia nawe atĩ ũgerie kũgucia andũ arĩa me mũcara-inĩ, ũmenye atĩ nĩ gũthondeka ũrathondeka mũthingi waku nĩgetha maũndũ marĩa mangĩ makĩhorokera nawe ndũgatuĩke nĩ kũhorokera ũrahorokera. Mwonjoria wa mũthenya wa ũmũthĩ ndũgũ survive na gũkorwo tu na product, nĩ kũmenya thoko ĩrenda atĩa, ũkamahe value na ũgatwarana na mahinda. Gĩa na hwaĩ-inĩ mwega. Niĩ njĩtagwo Wambui wa Gĩthũngũ, mwana wa mũthamaki, na no tũracenia thũgũri. Icenio rĩa thũgũri, tũkĩmũrĩka thũgũrĩ na njĩra nyandandũku ũthereme biacara-inĩ yaku. Thĩrĩrĩka, ũyũ nĩ mũmbũro. Ũcio mũthuri mwega ũcio rĩu nĩwonekete atĩrĩrĩ atĩ no arute wĩira. Mũmbuthũko, mwĩtotoro. Twathiaga kwa wabici ya kĩirũ nginya tũkamba kũheo irio, atũria mwarimũ amũingata nginya mũrĩ aũtu. Muoyoyo, mumo, munũko. Haha nĩ kũrenga mĩaka, ngothi kwĩyũnũra, naguo hunyũ ũgatheũka. Ũrora kĩhiko-inĩ tarĩ kuo kwega wa karĩri. Ĩra. Toria andũ arĩa makwandĩkĩre kana o nĩ marahũrwo nĩo. Marahũrwo nĩo gũkĩra. Kĩrawe. Ngothi kũrura, kũhũrana na ũkĩa, icembe kũrũngara, kĩoyoyo kĩa mayũ, thĩrĩrĩka. Onawe wĩikarĩte wĩ silent listener thĩinĩ wa Inoro ũgĩcerereka. Wega. Nĩ mwambĩrĩrio nginya wa gatano thaa 4 cia rũcinĩ nginya thaa 7 cia mĩaraho, na niĩ Kĩhiki wa Karĩndĩ wa Ndeithi, na niĩ Simon Kabonde. Nĩ gũthĩrĩrĩka, kũbĩrĩrĩka ta kĩbĩrĩrĩki. Inoro. Ceceni hakuhĩ nawe. Kuamũkĩra Salam Maria thimũ-inĩ yaku ta Skiza tune, hũra star 811 star 575 hash. Salamu Maria, umejaa neema, Bwana yu nawe, umebarikiwa kuliko wanawake wote, na Yesu mzao wa tumbo lako amebarikiwa. Maria Mtakatifu, mama wa Mungu, utuombee sisi wakosefu, sasa na saa ya kufa kwetu. Amina. Kuamũkĩra Salam Maria thimũ-inĩ yaku ta Skiza tune, hũra star 811 star 575 hash. Nĩ wagũrire mũgũnda na Kantafu kuma phase 2 nginyagia phase 15 na ndũrĩ wagĩra title. Rĩu mena ndeto njega, mena ofa ya thikũ 30 nginyagia tarĩki 31 mweri ũyũ wa kanana. Marĩhi ma title rĩu nĩ magũithĩtio kuma ciringi 40,000 nginya ciringi 30,000. Title cia broti cia KBC handũ ha kũrĩha 130,000 ũrarĩha 100,000. Isinya handũ ha kũrĩha 253,000 nĩ 220,000. Kausiani handũ ha kũrĩha 100,000 ũrarĩha 70,000. Ithanga handũ ha 250,000 nĩ 200,000. Embakasi quarter acre handũ ha 200,000 nĩ 170,000. Nakuo Kantafu phase 1 ũrarĩha 200,000 handũ ha 250,000. Oho twĩna mĩgũnda mĩerũ ya Kantafu phase 18 harĩa Kantafu Center na nĩ 350,000 handũ ha 450,000. Thimũ nĩ 0711 589 533. Ukigurumuka tugurumukanagia nawe, ukiarahũka tukarahũkania nawe, ukiumagara kũrĩa ũmathagĩra ũboco waku tũtikumaga ikinya, tũgĩthĩrĩrĩka mũthenya wothe tũtigagĩrĩra twĩ nawe tondũ wĩ mũruna witũ. Shũa shũa ona nduma yaingĩra weigĩrĩra ũkome tũkoragwo oro hau nawe. Tera mũthiũrũrũko wothe wa thaa mĩthenya yothe tũtikomaga tũtigagĩrĩra atĩ twĩ hamwe nawe. Rashia Inoro FM nĩ ceceni hakuhĩ nawe. Ceceni hakuhĩ nawe. Kakemi, Kawangware, Riruta Satellite, Dagoretti Kona, Dagoretti Ndonyo, Dagoretti Kwanyama, Uthiru, Kinoo na Nairobi yothe 98.9. Uge na ũmwe tu, Inoro nĩkuo mũciĩ. Ceceni hakuhĩ nawe. Topical Tuesday tugĩcũacũa. Halo halo, nimekuja na tangazo, muoneni kwa macho, ameifunga milango ya roho yangu mama gala, wanna show you off, show you off kwa shoa shoa. Halo halo, hapa Isavara na unasikiza Shoa Shoa. Yes, on Inoro na Njuguna na Karwembo. Come on, don't touch that dial. Can I live on like this every day of my life? On your promises which never come true. No longer can we wait, wait in this state. When my points is torn, shoes worn off. All the youths are crying, feeling the pangs of hell. No food to eat, no money to spend. You know well, and I know too. No birds cannot fly on one wing. You know well, and I know too. A hungry man is an angry man. Help me today, I help you tomorrow. Yes, in this way we will both survive. Promising me this, promising me that. See, I'm not a fool who live on promises. You know well, and I know too. No birds cannot fly on one wing. You know well, and I know too. A hungry man is an angry man. Shua shua. Can I live on like this every day of my life? On your promises which never come true. Shua shua. Kwendeka, gũtĩĩka na gũcanjamũra o kũrĩa wathiĩ. Shua shua. Really, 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 really so hard. All living in a shanty town. All living in a shanty town. So hard, really so hard. When you're up, you're never far from down. So hard, really so hard. Sheriff Boston never comes around. All living when you're always broke. All you hear is man, don't look out. Oh, all living when you're down and out. Leaking chip will never see a blue law. They might fight over the jungle eat, looking something to eat, Lord. Backing up against the concrete wall. Winner will take it all. Oh, all living in a shanty town. All living in a shanty town. So hard, really so hard. Fall asleep and you may lose your ground. Oh, so hard, really so hard. Gone to bed, you always wearing a frown. Oh. Kapata food, feeding the multitude, Lord. Come from here, most of them come from far. Survivors of ghetto war, Lord. All living in a shanty town. All are living in a shanty town. So hard, really so hard. When you're up, you're never far from down. So hard, really so hard. Sheriff Foxy never comes around. All living in a shanty town. Oh, all living in a shanty town. So hard. Shua shua. Kwendeka, gũtĩĩka na gũcanjamũra o kũrĩa wathiĩ. Shua shua. Really, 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 really so hard. All living in a shanty town. All living in a shanty town. So hard, really Sheriff Boston never comes around. All living Shua shua kwendeka gũtĩĩka na gũcanjamũra o kũrĩa wathiĩ shua shua. No one a time if you not going in a waste. Watch a smile upon the people's face. Blessed love, this is doing things from Augusta. One in a million, and I will never ever listen to another. I want to sit that bill. Shua shua. I'm not the sort of person who falls, even though you broke. You don't know it's Titana on the biggest, baddest radio show in Africa. Ndogo itũ ĩtheremete nginya kũraya. Oh, na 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 na. Blessed love, you know, this is Richard Spice representing, yeah. Now, listen up, Martin and Dawson to the fullest. It's a reggae roadblock. Now we're playing the beats and packing the streets in Kenya. Na ithuĩ tũtiratigithĩria. When it's all played out, nothing I can do. This is Divine Roman Virgo. Tell the master don't remember Jah. That's how dread be dealing with I am. Yeah, you're the emperor. Emperor Haile Selassie, King of Kings and Land of Land. Let it true. The messenger says so. Shua shua nĩ mũciĩ wa njorua citũ. Ni tamu sana, ni tamu sukari rigi sukari njĩtagwo Holy Lion. Niko mwake mwake bila ukwagara. Na cia kũraya. So you're listening to Shua Shua on Inaro FM. Bless. Yeah, man, big up yourself. You see it, Holy Emmanuel I, King Selassie I, Jah Rastafari. Ndĩrathikĩrĩria cũa cũa na Njũgũna wa Wairimũ na Karumba Mũkũrinũ. Keep it locked, Martin and Dawson to the fullest. You hear that? Twa, twa, twa. Buckle up for the ride of your life. Njũgũna wa Wairimũ na Karumba Mũkũrinũ tũgĩcũa cũa. Love you. Really, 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 really so oh. Wailing Souls. Yeah. Wailing Souls. Rũrũ rwĩtagwo Hard Living. Who Eh, bana. is the singer? Eh, metagwo Wailing Souls. Oh. Eh, bana marauga atĩrĩrĩ Eh. atĩ it's a hard living in a shanty town. You know shanty towns. Shanty towns, yes. Eh, bana nĩ icagi Na rĩrĩ. characteristics ciacio. Eh, na nĩ ihananaga across ta rĩu nĩ icagi iria ciĩ mataũni-inĩ Eh. na cikaragwo nĩ andũ arĩa mapacivagwo ta ngombo Ĩĩ. cia andũ arĩa cia the elite Eh. arĩa me mataũni thĩiniĩ. Eh. Eh, talk of a place like nĩ slums really. The slums, Say like like Kibera. Kibera, Icio nĩ shanty towns. I think Kibera nĩyo nene Kenya. Ĩĩ, ĩĩ nĩyo nene. Na Nĩyo nene. Africa njiguaga tarĩ Soweto. Eh, Soweto. Soweto is South Africa, is it? Is South Africa. Or actually, or it is Southwestern Township, I think. Something like that. Soweto rĩ, eh, nĩkuo maita maingĩ andũ arĩa wonaga makĩhũrana mbara cia xenophobia rĩ, nĩ maumaga matũra macio. Icio ici Ona iraine. inyuĩ mũraruta ta gũkũ Kenya tũkĩhũra kanda iria ciendagia njũgũ Na matumbĩ. na matumbĩ na kanyamũ karĩa ga kahũa Iria la na kahũa na tũmangumu. na tũmatunda tũkĩrĩa tũma tũtagwo tũtũi. Tũgumu. Na tũmathunya. Kanyamũ getagwo mathunya. Rĩu makoiga atĩ ithuĩ nĩ ithuĩ tũngĩraruta wĩra ũyũ tondũ na kwanyu Burundi rĩ, andũ no makĩrĩ No tũnua. mararĩa. Na ngũkũ no irakĩrekia. Ngũkũ cia Burundi no ikĩrekagia. Nĩ ga conversation gakoragwo ke very inverted. But no mũno majorly rĩ, ti mawĩra rĩu ta mau ũraigua. Nĩ mawĩra thĩinĩ wa industries. You see, South Africa nĩ very industrious. It is true. Kenya, industry ya Kenya rĩ, ona ĩrahurũka rĩu na thirikari ĩno ĩkuo. Otherwise, nĩ ĩkoretwo, Kenya nĩ gũkoretwo kwĩ industrious gũkĩra ũrĩa kũrĩ ndagĩka ĩno. Ndĩrathire O Kenya meni. nginya toothpick, nĩguo tũrĩ mĩtĩ mĩingĩ. Na kĩrĩa, na niĩ kĩndũ kĩrĩa kĩndakaragia nĩ kĩrĩa, nĩ screw. Wa screw. Ga screw na ũrĩa kaoneka ge ga simple. Screw harĩ Kenya ĩyo nĩ rocket science. Maroraga ũrĩa mangĩkĩra tũmĩkũyũ tũu makarigwo. Kwĩna karathinga methingagĩra tũmĩkũyũ tũu. Kenya ndĩandĩke makarathinga aingĩ biũ. Twĩthondekere nĩ ũru mũno tũkĩ import screw ngũrũ. Hũthĩre atĩ hũthĩrĩtwo Japan screw tũkamĩ import. No, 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 no. But all in all, kĩrĩa ithuĩ tũngĩhoka nĩ atĩrĩrĩ, Rũciũ kana oke rĩ, One. nĩ kũrĩaga gĩ Things will be better. Things will be better. Eh. In the meantime, Yes. thaa 11 hwainĩ hĩtũkĩtie ndagĩka 34, gũkũ ceceni hakuhĩ nawe, gĩkĩ nĩ gĩthaa gĩa kerĩ, na gĩthaa gĩkĩ gĩa kerĩ nĩ gĩa Topical Tuesday. Oh, yes. Na o ta ũrĩa twatiganĩire mũthenya wa Jumaine ya kiumia kĩhĩtũku, mũndũ ũgwĩtwo Mike Jenga Nĩ arĩkĩtie gũkinya kũndũ gũkũ. amejajaa mtamboni. Hi Mike. Hi, jambo. Kũhana atĩa bwana? Ngũthiĩ kanae. To ũkĩhorera kũrĩa kwa mbarĩ citũ. Rĩu rĩ, Kabete mwatũkĩria kĩ? Ĩĩ, Kabete no thayũ. Na andũ a Kabete nĩ amaku mũno. Mũno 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 mũno. Nĩkĩ meka? One. Kwĩna njohi ĩretwo gathuri ngui. Ona kũu ĩrĩ o kuo. Gathuri ngui ĩkuo. Kwanja Kĩng'ero, Mwĩmuto. Ai, kwanja tau Kĩng'ero nĩ is too much. Na nĩ ũragire andũ mũno. By the way, ta Kĩng'ero njohi ĩyo nĩ ũragĩte andũ biũ. Biũ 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 biũ. Endia nĩ maramenyekana nĩ warĩa. No makĩrĩ makĩhetwo marũa nĩ county. Nĩ county government. County government nĩ ciaremirwo gũ contain njohi na njĩra nene Kabisa. nĩ ũndũ wa liquor license. Liquor license nĩ Liquor ĩkoragwo license ĩna gĩthĩna mũno na Nĩ county. ĩgacokio national. Let me tell you, ona kũrarĩ Yarehire gĩthĩna kĩũru ithuĩ ta mũno rĩu liquor kũrarĩ license. nginya kũrarĩ nginya maandamano. Oh. Ĩĩ. It was Atĩrĩrĩ that Mike, bad. Atĩrĩrĩ, Maandamano tareke last njũrie. week. Because I don't know very well. Chifu nĩ akoragwo arĩ mũmemba wa liquor licensing. Yes, he's supposed to be there. Nĩ etagwo Njũgũna athiĩ kũgĩra license ya kwendia njohi rĩ, kũu arathiĩ kũiga njohi rĩ, chifu nĩ etagwo? Aca. Aca. Because there is no way mũngĩhe mũndũ license, mũcoke mũnjie ndĩ chifu ngahũrane na njohi ĩyo na nĩ inyuĩ mũramũrire oke endie, because twagĩrĩire atĩrĩ, nĩ Njũgũna ĩĩ wathiĩ kũiga kĩrabu gĩtogothi ĩĩ ũka na chifu wakwa kana thiĩ ũke na marũa ma chifu, Ona kana rĩrĩ. nĩgetha corruption Njũgũna rĩ ĩgakĩambia harĩ chifu ĩ o ũrĩa ũgakĩgũmĩrwo nĩ mũrigo ũyũ, nĩgetha kũrĩa igũrũ makamũragia, magakĩũragia chifu atĩrĩrĩ, ĩ watwĩra njohi ĩno ĩrĩ gwaku na nĩwe wagĩtwĩrire tũhe mũndũ ũyũ marũa. Ũndũ ũyũ ona no Yes. kũdedicatwo rĩrĩ, no kũdedicatwo mweri ũmwe wa kũheana liquor license sub county ĩ ng'ima rĩ, andũ arĩa mena mbaa sub county fulani rĩ, magoka na macibũ mao mekuo. Yes. Ta rĩu Oya. gũtiagĩrĩirwo nĩ gũkorwo na makĩria mairabu 3 thĩinĩ wa kambĩ. Oh, ina center. Ina shopping center. Ũgathiĩ ũgakora mũndũ ũmwe ena irabu 6 in one center, irabu 6 gũkũ Oima gũkũ. arendia ĩno gũkũ haha akendia ya bombo ĩno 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 ya njagĩ, gũkũ kũngĩ Ya njagĩ ĩtagwo ya mũcũrĩ. Bongoe. Ũgacoka ũgakora arendia ĩno, arendia ĩno ya mĩcumba gũkũ, akendia kegi haha rĩ, akendia kanyamũ kara ka ciringi 100 karagayanwo nĩ andũ 4 na matingiuma haha mathiĩ mita 200. Mũndũ nĩ arĩirwo. Nĩ kũrĩo kana nĩ nginya kwĩrĩkĩrio hau kĩrĩa nĩ kũru, nĩ kũru. Tũnyamũ tũu tũragĩte andũ, reke ngwĩre gwitũ Kabete tũnyamũ tũu tũragĩte andũ ũru mũno, na no nginyagia something has to be done. Number 2, andũ nĩ amaku nĩ ũndũ wa ũhoro wa Liberian. Ona Liberian ĩno yanjĩrĩirie gũkũ Nairobi. Can you imagine ĩrathiĩ gũtũkorana na kũrĩa gwitũ? Na ũririkane gwitũ nĩkuo andũ thoko ya Wangige nĩyo thoko ĩrĩa nene mũno ya matharũ na ndania Na matumbĩ. Na matumbĩ, nĩyo thoko ĩrĩa nene mũno ya greens. Rĩrĩa mũndũ okĩte agakwĩra atĩ 60 meters ndũgakorwo wĩ hakuhĩ na rũĩ, 60 meters. Mita 60 nĩ haraya. Mita 60, Mita no 60 nĩ imagine haraya. Hau nĩ kũmaanisha he mũndũ ũrĩũka na arĩe mĩgũnda ya andũ a Kabete ĩrĩo kahora na public participation, andũ matirerwo rĩrĩa ĩrekwo, matirerwo. Ta rĩu nĩwona ũrĩa kũrarĩ na mbara nene mũno haha Dagoretti. Dagoretti makiuga ĩhĩ, there is no way mũngĩũka mũtwĩre mita 60. Mita 60 ĩrekagwo ũgathiĩ ũgakora atĩ metha-inĩ kwa kuma rũĩ nginya metha-inĩ gwaku Nĩ mita 40. Atĩ wĩ kwa thirikari. Ũrĩo mita 40. Wĩ kwa rũĩ. Wĩ kwa rũĩ. No menye mũndũ ũgwĩtwo surveyor agĩũka gũthima mũgũnda waku arutagia rũĩ gatagatĩ. Gwaku kumagia rũĩ gatagatĩ gũkambata rĩu nginya kũrĩa igũrũ. Nake ũrĩa ũngĩ akarutio gatagatĩ kau nake agathiĩ ũrĩa mwena ũngĩ ũyũ ũngĩ. akarutio gatagatĩ gaka kangĩ agatwarwo atĩa? Mwena ũrĩa ũngĩ. Then ũgacoka ũkerwo atĩrĩrĩ, kuma haha nginya haha rĩ, ndũngĩaka, handa ikwa, handa thũkũma, handa kĩna, ndũngĩaka. Rĩu imagine rĩrĩa ũrerwo atĩ njũĩ ciothe nĩ cia bũrũri, na ũkerwo mũtikahande ona ndũma icio rĩu ihandagwo mĩkĩra-inĩ ya bara, rĩu itingĩhandwo, tondũ thirikari ĩrauga atĩ nĩyo nyene rũĩ na nĩ mena bata naruo. Tributaries ici, kĩrĩa marauga mena bata na so cianda ciothe cia andũ a Kabete, na ũmenye cianda ici nĩcio cithiaga kũrĩmĩrwo kũu, nĩkuo nyeni, spinach, thoroko, ya kũu nĩkuo cihandagĩrwo. Imagine mũndũ erĩtwo rĩu harĩa arĩkagĩra kaũndũ nĩ keherio. Mĩgũnda ĩno ya andũ a Kabete yarĩ ya kũgũra kana nĩ ya kũ-inherit? Nĩ inheritance. Na wacio nĩ arĩa rĩu makĩgaĩirwo hĩndĩ ĩyo ya tene. Hĩndĩ ya tene. Then kũrehe watho mwerũ nĩ gũkũrehe thĩna mũingĩ. Nĩ gĩthĩna, nĩ Nĩ gĩthĩna. gũkũgĩa gĩthĩna. Gũkũrehe kĩthĩna. Gũkũgĩa gĩthĩna, because if it is akorwo nĩ mĩgũnda ya inheritance rĩ, Ngeni. na nĩyo source of livelihood rĩ, then nĩ kũrehe thĩna. Gũkũrehe thĩna mũnene mũno. Itakuwa Mũno, na mũno, shida mũno, mũno. kidogo hapo. So andũ nĩ amaku, andũ nĩ amaku mũno. In fact, ona ta rĩu ngĩũka oro rĩu he mũthuri wĩtagwo Tetũ na harĩa Mũgũga. Mũthuri ũcio ageretie nginya kwandĩka marũa, akageria kwandĩka nginya marũa kũrĩ thirikari with no response. Nĩ ngũkoretwo ndahũrĩrwo nĩ ũngĩ, a little bit earlier, mũthuri, I'm forgetting his name tondũ ndagĩa na thimũ nyingĩ mũno, nake akanjĩra rĩu nĩ amaku tondũ nĩona kaũndũ gacoka gekĩrwo nyingĩ mitandao-inĩ, marũa andũ a Kabete matarĩ maratwarĩrwo nĩ mũtongoria wao who is a member of parliament, ndarĩ arathiĩ kũmera atĩrĩrĩ, haha rĩ, haha, ũkĩrai kwĩna mbu. But anyway, nĩ tũkũgeria ũrĩa tũkũhota. Tũkũgeria ũrĩa tũkũhota. Icio nĩ weka wega nĩ gũtũhutĩria rĩrĩ highlight ya ũrĩa Kabete mwatũkĩria. Twaigua ndeto nĩ nyingĩ kuo. Kuu Kabete rĩ, ona no tũrĩũkũria kĩũria atĩrĩrĩ, Kabete ĩkoragwo ĩkinyĩte kũ? No kũigua tũiguaga nĩ mũkabete, mũndũ ũcio nĩ mũkabete, na rĩu kũndũ gũtarĩ taũni ĩtagwo rĩtwa rĩu rĩmwe nĩ gũtũtukanagia mũno. We nĩ ũraigua Kabete taũni? Kabete taũni ca. No rĩu no nginya tũmenye atĩ Kabete rĩ, ĩho Kabete. Kabete taũni taũni. No na harĩa Meriliki hau nĩho Kabete taũni. Nĩyo Oh, nona nĩyo hau- taũni ya Kabete. Ĩyo nĩyo taũni ya Kabete, no nĩ tũkĩrĩ Wangigĩ, Wangigĩ nĩyo most Wangigĩ rĩu popular. nĩyo the market, nĩyo most Nĩ popular. gĩathĩ gĩa Kabete rĩu gĩa kũu. Rĩu nĩ gĩathĩ gĩa kũu, nĩ ndũnyũ ya Wangigĩ ĩkoragwo every Monday and Thursday. Monday, Thursday. Ĩĩ. Okay. No rĩu Kabete taũni, ũririkane Kabete ĩ ngumo mũno tondũ nĩkuo Liki, ona Mary Liki ndakĩrĩ mũtumia wa